Ruhonge rwa wendia wa macani rwa KTDA nirutanyitwo gutabanio ithurano cieru muthenya wa ruciu na niguo kwigena na arugamiriri eeru. Githurano giki gatabanĩrio ceceni-inĩ igana rĩmwe rĩa ithathatũ guothe bũrũri-inĩ iria thĩinĩ wa ithĩ 53 cia macani ene cia magĩtigĩrĩra o gĩthĩ-inĩ gĩacagũra arugamiriri eeru kũringana na watho ũrĩa wakũramata wendia na ũrugamiriri wa mũmera ũyũ. Kũgena kwa bengi ya Equity nĩ thiĩte na mbere na kũgacĩrithia ũtungata kũhĩtũkĩra njĩra cia kĩrĩu ũndũ ũrĩa ũroneka kũrehe umithio makĩria gũkĩringithanio na hau kabere. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩno Dr. James Mwangi akĩrekereria riboti ya wonjoria itĩna rĩa gatatũ mwaka ũyũ kũrĩa agwetete ũtungata wa Equity gũkorwo ũkinyanĩria ciringi mirioni 197 ũkinyanĩria wa nenda cia kĩrĩu kana internet banking ũkinyanĩria ciringi bilioni 96 na ũtungata wa agents a bengi-inĩ ũkinyanĩria ciringi bilioni 40. Ona kũrĩ ũguo ũtungata wa honge itiganĩte ũgwĩte na gĩcunjĩ gĩa 3 harĩ igana. Nayo kambuni ya Tusker Mattresses ĩrĩa nĩyo nyene duka nene cia Tuskers nĩ ambĩrĩirie mĩhang'o ya gũcokerithia ũtungata wa kambuni ya Nakumatt ĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ igũmĩirwo nĩ thĩna wa mathirĩ gĩcũngĩrĩria nginyagia kũhinga honge itiganĩte. Itĩna rĩa mbere rĩrĩa rĩambĩrĩirie rĩgũkorwo rĩkĩhutia honge 7 cia Nakumatt gũkũ Nairobi na Mombasa. Duka cia mbere kũgunĩka arĩ duka nene ya Nakumatt Village Hypermarket na Nakumatt UK nginya rĩrĩ rĩgĩcokereria mĩhang'o ya endia a indo kũrĩ Nakumatt. Andũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.